Good, thank you muno githina mbere kwirorera Inooro TV niria kinya ithaa ria keri ria Inooro Ruciini. Ndeto iria tukwarireria ndiranjaniria nacio muthenya wa ira ndi radio-ini Inooro FM ria tabarira ya Ngogoyo. Na ni ndeto ciumite kuria county ya Naikuru na twina mheshimiwa Kimani wa Ngunjiri ni mubunge wa itura ria Bahati. Thank you muno mheshimiwa Geitheka. Ndakuria thimu yakwa ni uroire na ni wakinya gatene. Tutana thina mbere hena statement haha ndirone sainetwo ni Samuel Kimani Maigwa, chairman Kikuyu Council of Elders, Kegoshi Waimeri, chairman, national chairman Kiama, Joe Maina Cairo, speaker Nakuru County Assembly. Na statement here no the resolutions of the Rift Valley Agikuyu Elders meeting held in Nakuru on the 21st July 2018. Now the Agikuyu Elders resolve as follows. Kana maundu maria marahitukirio ni Elders Agikuyu aria maracemanitie kuria Naikuru na statement ni njikire kirore. Ndihota kumitaura yothe kiugo gwa kiugo maundu maria mwandikite haha no ngurie kana ni ama. Ni ama. Ni mwacemanirie. Twacemanirie. Na njira nguhi mwaiguithanirie atia? Well, katuga na njira nguhi wa mbere ni nĩ thingira ndamahete tondũ nĩmendaga gwĩciria handũ hangĩkorwo he atarĩ na encroachment ya andũ a kuma na nja nĩgetha marie maũndũ mao na andũ atwaragia nao kũu rĩ nĩ wega kũmagweta andũ nĩ maumĩte Kapenguria makauma Trans Nzoia tondũ nĩ ũkuona na mbica-inĩ nĩ ũkuona speaker nĩ ũkuona deputy speaker wa ũyũ nĩ deputy speaker wa kuma Gĩtarĩ na athurĩtwo maita mana no deputy speaker Mugikuyu ni deputy speaker ha no kuna Kegoshi na ni de haha ha no kuna Wainaina niwe ukoragwo niwe vice wakwa akoragwo egita Eldoret na ha ni ukuona Sakayo na ingi you see the problem na dio ni kira thini ni horo kira thini anduri ithuĩ maundu maitu ri aya ni andu mahoire thingira na ange mayoka magicira na macia ni mageragia korwa riri ni atia tungicokanirira tukorwo twina maundu maria tugikorwo tukidirect hangi uka kaundu gitumine giki ungorora ri tari Naikuru ri twi MPs mugwanja Gikuyu na twi MPs mugwanja ri ni ukuhota kuona ati mwena uyu ungiri wadu atwe na wongota Kalenjin mwena uyu ungiri ni mekuhota kugea na nomination ya senator ni mekuhota kugea na nomination ya MP ithuere aria megitari Eldoret na Bungoma na kuria kungiri the same things not to ende gukorwo aria maroka uria tugikorwo tukibanga na itukorwo tukihoya iti nigetha ikorwo cina andu itu mange yakirishwo nao Eldoret na Gitari otora gukungi kureko. Are you seeing those kind of things? No really the problem iria yeho kidogo ni ati Gikuyu ni macemanagia Mombasa, Gikuyu ni Embu ni macemanagia Mombasa, Kalenjin ni macemanagia ku, Jaluo ni macemanagia ku, everybody ona kwanyu Murang'a ni macemanagia ona Nairobi ni macemanagia. What is the problem? Ithuĩ gucemania kaĩ twahaikirio nu ati twacemania, it is an issue. Taberugamira mheshimiwa wa Ngunjiri tondu ngithi na mbere na guthoma statement ino na kuringana na uria wauga ati we ni thingira waheanite ati ni moiguithanirie o kundu kugena spokesman wao. Yes. Na ni undu ucio magicagura Honorable Onesmus Kimani wa Ngunjiri. Yes. Ukorwo ari spokesman wao. Yes. No we ni thingira wa mahete. Yes. Ti unene wacaragio uyu uraheirwo. No. Well, let me ask you. No hore click ya ujalia ujalia kwa Citizen. Ila kwa ina crashes ile 20728 no wathire ginya Bad Forest kwa ya andũ aitũ hama kumahe irio kumahe macembe no wathire kuo. It's only me no wari Surai liria kwari na crashes andũ aitũ makiuragwo ri no wari kuo no wari Elbagon ya kwari na thina. It is me tigete ndĩracaria na tigete ndĩna bata nakĩo no mĩaka ĩrĩa ndigarĩtie harĩa ndĩ rĩu today nĩ mĩaka mĩnini mũno tondũ mũndũ akĩrĩ mĩaka yake. I have to help kũmwĩkishua andũ aitũ nĩ tũraria na tũgakorwo twĩbangĩte tũtigũcoka thutha matenereke mariganĩre matenereke wa mwega nĩ ũcio ta wa mũru ironda icio reke ihone cia tene no nĩ mũthiĩte na mbere na kuga atĩrĩrĩ in the Rift Valley
we as Agikuyu have now matured and are able to make our own political decisions. Yes. Kai murera gwa mutima chuete. No, reka ngorie kindu kimwe. We ni uri mutumia? Thoguo ka atonyete nginya thingira. Thoguo ka atonyete nginya thingira. O Gikuyu thoguo akinya murango-ini oragia ene guku mekuo. Ni horo ama. Agigwa gwakirwo ta undu uria mureka ni guthia thiaga as a respect. What we are saying, if we are the majority, ogitara kura citu peke yetu cia Rift Valley, we have quite a number of votes on a creator cia Central. Na ko twena ciori, we can make our own decision. Tadu ithui turauga atiri muikora Mombasa na igutene andu a Mombasa na mekana andu a Mombasa. Muikora Rift Valley tuigutene andu nitu na andu atu nao. Tadu riri wewe hukora mwena uyu uri urahoya mwaki ya Nyambura wahoya muhono uyu Kariuki Njoroge ithui tutikaraga uguo wewe hukora uguo wina Koskei wewe hukora uguo wina Mubaruya mwena uyu wewe hukora uguo wina mundu mwena siasa citu it is different na ni wega guikara uguo mundu ikara na thayo na kwendana na aria maraikarania nao tondu acio ni wao no mungiakinya ni gutua itua riri mungiakinya ni kwari uguo mwecimu wa Ngunjiri mungiakinya ni kuga ati Nyongi ni gimarite riu no rumukie runyondo kari kimwikitwo ni aria angi icio ni ciugo ciaku iti statement ini ici nigo ndamita kuga Nyongi na maundu maria urekira haha mau ni maku ogirajirithia na statement ni ugete Nyongi niguo rataurika ni ugete Nyongi niguo rataurika na no ti gutaurika njira kana ni ugete Nyongi kiugo kiu hatire no ungithoma niguo rataurika tandu riri inyuĩ mwetwire ateti mwendaga maundu maria mandiko mugataura different no my brother ni njira gure Rift Valley maitũ aumĩte Gatundu Icaweri maibadha akiuma Nyeri magĩcemania makĩhikania 1920 something maitũ na mĩaka igana rĩmwe rĩu Rift Valley na nĩ kwahikĩire so today muturire wakwa niĩ ndirĩ kũndũ kũngĩ gwa gũthiĩ na niĩ nduona ngĩtangatanga Central ngĩthiĩ naku ũmerwo megũikara I don't do that njikaraga kũrĩa njiarĩirwo na gĩkana na andũ aitũ kũrĩa tũrĩ na tũgaciuga tũgũcira na ciugo ya twaragia ni ciugo cia gutwe thayo ithuĩ kĩrĩa tũrageria gwetha haha gũtirĩ ũnene turenda gũtirĩ gĩtĩ turenda ithuĩ turenda thayo tuikare twĩna tha na we nĩ ũĩ nĩ wauga atĩ gwĩ kĩmwaki gĩũkĩte we ndũrona kĩrũhuho kĩ igũrũ kĩroka gĩa siasa cia 2022 we ndũrona kĩrũhuho kĩroka ĩtaramenyekana kĩrorete naku tũngĩcokanĩrĩra rĩ tondũ tũrona ta kũrĩ na rangwanji ĩtaroka wega rĩ tũcokanĩrĩre ithuĩ rĩ tuko twe hamwe ri ndungera uko tuna tha ithui akiri gwega makiri alafu my brother that's what we are saying we have no problem kiruhuho giki wagweta mwecimiwa ri kirahurutana kiumete na kona ni amarake giakiriria riu ri tonu we media ini ri no ne warehe cia kiruhuho no it is true ongera siasa ile ciekuo riu ri right now kwena siasa ironekana ikihurwo mundo cia 2022 niguo ile game ine ya 2022 Kalonzo game ine matakiugete uguo matakiugete uguo kindu kana icire maugete undu mwega na ndirona ni mura support ya muri ta thuri uhoro wa handshake uhoro wa urumwe uria wauga tungienda turi ta andu a Kenya guikara turi na urumwe ithuothe githe tiguo ni ha maugete uhoro wa 2022 kwaria ma riu ri haria o marauga Ruto ne rari uhoro wa 2022 ri ni ha Ruto ne gete uhoro wa 2022 ne ugete tutige kwihinga maitho na tutige ohinga twari uhoro wa ma uria wiho kwena kiruhugo kiroka gya siasa na kiruhugo kiu giroka ya siasa ri ithuĩ ta ciana ri tutirenda undu munene ni mahure siasa cia aria me iguru Uhuru Raila Ruto mahure siasa ciao no ithuĩ ri tuikare na thayo witu thegio rero kuria ciuria kumana na statement ino yanyu hari handu hangi ya mbere biũ mugite atiriri aria maragia ruru turaria na maikara kuri Rift Valley na diaspora na ndio no waugire ati muri diaspora hau no nyande uri theria ati magiro kwirugamia na murugamo wao wa kiuteti matekwirwo kana magayanio ni atongoria anini aria maikaraga thi ndageria riu gutaura wega aria maikaraga thi handu na muno kuma Central Kenya ni aya urogo horo wao muheci ni aya murogo horo wao ure we statement na no yogo ni jeta gukamani wa Ngunjiri niguo wa Naikuru yes kwe Ngunjiri wa Nyeri na no yogo na no statement ile umanake ile la hora statement issue he is safe kuri ariri ni safe no kuri andu
niä ndä na haha menya atä he Kikuyu Council of Elders na he Gikuyu. You know that different? Kadoi. O ciandĩkĩtwo ũndũ ũmwe haha kamwandĩkĩte atĩa? Gikuyu, then into bracket Kikuyu Council of Elders. Yes, that means there are two. Niĩ twĩna wacira wa kĩago nĩ twambĩrĩrie Kikuyu Council of Elders. No ĩcainĩtwo haha nĩ mũndũ ũmwe. Rĩu nĩ ũgũthikĩrĩria ndĩrakwĩra niĩ rĩ na wacira wa kĩago rĩ nĩ twambĩrĩrie Kikuyu Council of Elders. Yes. Jenga wa Karume rĩ na maigua cio rĩ makĩambĩrĩria Gikuyu. Kikuyu magĩkĩra Gikuyu. Nĩ wanyita? Igĩkorwo irĩ ici cirĩ igĩrĩ. Nĩ wanyita? Rĩu rĩ nĩ kuonania hau rĩ ithuĩ tũrarĩ ho Kikuyu Council of Elders na Gikuyu. Nĩ wanyita? Kĩgo cia president kĩ hau kĩama nĩwe national chairman wa kĩama kĩu. Nena document ciake na maũndũ make. So tũtirauga atĩ nĩ organization ĩmwe tũcemanĩtie na athuri a mbũri na ũkĩona speaker agĩcaina hau rĩ MCA othe rĩ twarĩ nao kũu Agĩkũyũ twarĩ nao kũu na tũraria ta nyũmba rĩu kwanja kamũira tũcoke community ici ingĩ nao nĩ mararia tũcoke tũcemanie tũrĩ ithuothe. Njĩtĩkĩrie ona niĩ ngũria. Yes. Gikuyu Council of Elders, Kikuyu Council of Elders, kĩama. Yes. Na athuri atĩku a mbũri. Yes. Cio nĩ andũ ana macemania kwarĩrĩria ũndũ ũmwe. Yeah. Nĩ wega ũguo? Yeni. Ũruĩa. Nĩ njũĩ wacira wa kĩago nĩ akũndũmĩra ndũmĩrĩri anjĩre kana arĩ hamwe na inyuĩ ũhoro-inĩ ũyũ tondũ nĩ hamwe na ithuĩ na ngũcokereria rĩngĩ to magakorwo hamwe na ithuĩ. No. Why? Niĩ ndĩ na mũtumia wakwa na ciana ciakwa nĩ niĩ ndĩtũrĩtie. Koguo ndũkae kũnjĩkĩra atĩ he mũndũ ũndũrĩtie mũtũrĩre wakwa. I can make my decision na thuragwo Bahati na hoya kura Bahati na ngakua Bahati thi matu-inĩ ndigoka Central na ndigathi Nairobi na ndigathi Kakamega. That is the thing. Aya rũgamĩra hau mwesh kambe ũkunde. At that, we must identify a bold, courageous and fearless community leader to take over from President Kenyatta as our community spokesperson. Yes. Tatheria hau wega. Uhuru for now rĩ nĩwe mũnene wa Gĩkũyũ wa bũrũri. Nĩwe spokesman wa Gĩkũyũ. Nĩ president wa bũrũri. Nĩ president na nĩwe spokesman wa Gĩkũyũ. Tondũ rĩrĩa twamũhe president rĩ rĩrĩa twamũhe nomination twĩ Gĩkũyũ rĩ he is our leader. Au tũtikagio. Tondũ nowe mũhe mũtathi wa gũtongoria nĩ Gĩkũyũ. Koguo rĩ for now he is the one who is there. Koguo tũgĩkinya next time rĩ no mwaka ithuĩ na inyuĩ mũciĩ kũrĩa mũgacirĩra na angĩ maciĩ kũrĩa tũgacirĩra tũmenye what is our way forward. Tondũ reka ngwĩre nĩ tũtige gũ-shy off. Every community nĩ marĩ mũtongoria wao. Njeru mũtongoria wao nĩ Raila. Ikamba mũtongoria wao nĩ Kalonzo. Kana tiguo? Mũtongoria wa Gĩkũyũ gwitũ nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ingĩenda tũmwĩta mũtongoria wa bũrũri. No. Handũ ha kũmwĩta atĩ community spokesperson. Let me tell you. Na nĩwe commander in chief let me tell you. Uhuru agĩthi nomination rĩ athiage Mũgĩkũyũ. Tondũ Gĩkũyũ nĩkĩo kĩambaga kũmũhe nomination. Nĩ ũhoro wa ma. Auma hau athi gũturwo president agatuĩka president wa bũrũri. No he harĩa umĩte. Gũtirĩ mũndũ waga harĩa umĩte. He harĩa umĩte. No ũcio nĩwe witũ. Na ithuĩ tũmũthuraga twĩ Rift Valley. Ithuothe ta block nĩ ũndũ wa kũmwĩtĩkia na thayũ ũrĩa atũheire mena Ruto. Yes, rĩu rĩ haha mugĩte atĩ hagũcaria mũndũ ũrĩ na ũcamba no ũrĩ na ũrũme gũtongoria rĩ nĩho ndĩraigua arĩa angĩ makiuga mũrageria kũgaya mũthuri muoyo. Gũtirĩ mũndũ ũragaya mũndũ muoyo. No toĩ twĩna election. Tondũ rĩu thaa ici rĩ ũrũmwe wa rũrĩrĩ gũkorwo wĩha angĩkorwo inyuĩ nĩ mũrauga nĩ gũcaria ũngĩ na nĩ gũkĩrĩ na ũrĩa wakĩnjĩra. Tũrauga gũcaria ũngĩ. Gũtirĩ mũndũ toĩ na tũtigio hinga atĩ 2022 Uhuru yako akĩrĩkia mĩaka yake. Nĩma by the constitution. Rĩu ithuĩ tũikare ũguo ta itono nginya 2022 tũgokĩra tũhurũke ũguo tuge atĩrĩrĩ rĩu nĩ tũretha mũndũ ũrĩa tũngĩnengera gĩtĩ. No mwaka tũcarie witũ nũ ikamba nĩ ndĩrarigwo nĩ rĩngĩ Gĩkũyũ tondũ nĩ kana nĩ ta kũrogwo rĩmwe tũrogagwo rĩ kai Baruya matararia andũ arũ abotige ikamba matararia ikamba nĩ mararia Baruya nĩ mararia nĩ Njaruo nĩ mararia
Ithui enyewe ri twithoi itu ithui enyewe. Why do we when we talk mukabija kwa complication is mutiikarie mwibaga maundu manyu na itu ikarie tubaga maundu maitu kila twararwira thayo witu it is more important. Uhuru na Ruto manyitana 2013 yabe goyoro hedio kuga muikaria ni aura aboti goyoro kemenya hari 2013 Uhuru ni okire gwake giceha na ikuru agita andu arona ayo ndasi othe tugikara thi agituhoya tumwitikirie anegotiate na Ruto atwirie maundu maria ithui tui tandu thayo witu no makokorwo hamwe na andu amwikaranitie mwikaranie hamwe nigetha mukomwe na thayo tugicira ukigana ngara ino amene kwari ngahiha mbere yo tuo sebe nigio twekwa na thina 280 tugicira muno tukiona riu no reka twikaranie tukamhwe rutha Ruto na akiri ha murimo wacio ha mundu etagwo controller gethie lokoriu agitaka legend akemenda atunyitane na gikuyu atondu twamenanite hindi muno nako ge harori tuwitire makimwira na nikigo kugithia gicokerwo gutire hingo mai mangia batakire maiguru no kuga marauga gutire hingo ithui tungitwara mai central ugo nugo methi Ruto akemera kaitu mwire kana bobo tukugura mai na bobo mathie ki kire maiguru tandu thayo witu na gukora mwikaranagia na andu aya no tukorirwo tuguthi hamwe gisiasa tukeana consent miana yothe tugithi hamwe uhoro cio wacirwo na ikuru twacirwo Kiambu uhoro wa kunyithania URP na TNA twacirwo Kiambu twacirwo Nyeri twacirwo Meru wacirwo na ikuru uhoro wa kuma ati ni megohoya mahoya tuthie handu undu umwe nginya mahoya ma mwisho mahoerwo na ikuru niguo siasa cia Kanu na Kadu ciacirwo na ikuru nigetha Kanu iguthania na Kadu ciacirwo na ikuru itiacirwo Kiambu kana Kirigiti itiacirwo Nyeri itiacirwo Murang'a so ndera ukwira atiriri kuri andu anyu mari aingi ni very important to make sure twina peace na ukorwa tukiuga ati turari undu umwe tandu extension yanyu uti moyo ko yumaga Rift Valley aoka kugura mugunda central gikuyu extension yao ya kugura mugunda niko ni Rift Valley niko magura migunda niko kuna space koguo no maka environment yako tumethondeke wega nigetha andu itu moka tugie na expansion uri gucokera kiugo mweikarie ni ya mareikaria tena mareikaria uri kuga karia mugite meikaria hatige kuyu ala twikuo tuikarie wendo ikarite okuma ikania that's what we are saying tuikarie kuria turiri tutige siasa cia kuhura cia centro tandu siasa cio tutingihota nao matingihota siasa citu are you getting it matingihota siasa citu ari tungihura siasa ciao no twikindu kimwe reka ngwire ugerika na ingo yake pakire na ndu itu ni ondaragwo ithaburi mutaragira ku hingo yake pakire western ri mari naite cigana cia minister ni uretha mari naite nyanya minister tomoga ithu tu bukusu makaheo giti ithu tu for new for Kenya makaheo giti ithu tu triki makaheo giti no the end of the day ri itisho nyanya irateithia community imwe ni horoma irateithia community imwe ithu ri niki muragiria twibange na morma twenda kwibanga namo na gucokere ri turete sensa riu turete sensa turete border review ti ndaigua mundu uraria no uramugiria tikugirio ndakwa ni turete ni turete na turete ri twagire kwibanga tandu ngorora gwathire kwagya na sensa ri urakora constituency imwe mundu athurwo na athurwo na ngura 10,000 kana 9,000 nima na ni mujumbe CDF turaheo ndu umwe na ni mujumbe ugakora mugikuyu kwi kundu arathurwo na kura 100,000 na ni mujumbe CDF ni undu umwe andu aratongoria ri na ri uria ari aratongoria ri ukona hena difference no tuka kugayana ri ithandu kuria ri kuria treasury ri turaga no ndu uyu magacoka iguru oguo ri makayo kindu gitagwo equalization fee mbeca ingi ikongerwo iguru taru turukana ngwe mwana uri turukana muthi uyu ri miaka 55 ri nio maraheo mbeca iria nyingi muno cia county mbeca nyingi muno nio county ria 47 iheagwo mbeca nyingi muno
marutite ko mbeca icio Nairobi irauma igoti-inĩ rĩa Nairobi kuria turogotete mbere twekate ũngĩũria kĩrĩa marehaga igoti-inĩ rĩu rĩ kobi-inĩ ĩyo rĩ ndũngĩhota kuona mbeca iria maheo return kana nicio ciagĩrĩire magĩrĩirwo gũkorwo makĩheo mbeca nyingĩ mũno no rĩu maguta rĩ tondũ nĩ moka rĩ rĩu nĩ mambĩrĩria gwĩkĩra vikwaso na nĩ mekũheo maheo percent ya mekũheo makaheo kĩrĩa kĩngĩ mekũheo you see Naivasha rĩ Kengen rĩ ĩkũ Nakuru County GDC ĩkũ Nakuru County andũ arĩa mandĩkĩtwo kuo ngĩmarora maruta wĩra kũu rĩ ti andũ aitũ the majority nĩ angĩ ithuĩ tũkire ta president witũ nĩ mũgũkũũ rĩu na itũkire twage kũhũranĩra haki itũ reka ngwĩre president athurwo nĩ president wa bũrũri ithuĩ MP twathurwo twagĩrĩire kũhũranĩra ta MP cia arĩa angĩ right ya andũ aitũ na indo cia andũ aitũ haya thengio mheshimiwa arugamira hau niĩ ndeta mũtangathi ndirĩ mwena ũyũ na ndirĩ mwena ũyũ ndakuona kũrĩ ori niĩ ndirĩ ndakuona right etagwo Kimani wa Ngũnjiri aragio rĩa kũrĩ nĩ mũmbunge wa itũra rĩa Bahati Nakuru County tũgĩcokereria nĩ ngora ciũria cianyu ũndũ ũmwe na maoni iria mũtũmĩte huko studio 22488